Korwo Ngai amũtherera ngoro amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire ingĩga hano ndariĩ mwamwenda na mũmwĩtigĩre korwo Ngai amũtherera ngoro amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire. Yeah. God has taken me from darkness to light. Wangĩ makiuga chairman ũcio nĩ mũhũgũi. Ngamini talking. Kamwenji karoka mũthenya ũngĩ haha karambia gũcinũraga chairman. Ũrĩa nyina wa Njeri Rũhi nĩ amenyire wĩra wake. Ti chairman atinda haha agĩũka kũhũa mata. And the head of hospitality is sitting over there wearing a wig that looks old, very old. Mũndũ angĩciria kũgũra wig. Ũthũkũmage mĩeri 5 ũtarĩ wegũrĩra ona. Ona ũngĩthiĩ handũ ũtonye ũguo ũrĩe ngũkũ. I've never seen that. Yeah. Rĩu ndona gĩtũmi kĩa mũini wĩho wĩtagwo Meja atinda akuĩte kanyamũ ta gaka. Aiko iguaga ũrĩa ndĩraigua. Ngamini nĩ ũbatiĩ werirĩrie gũtuĩka chairman. Yeah. You need. Yeah. Tondũ nĩ gũtuĩkaga wega. Let me teach you something, Ngamini. He kĩndũ gĩtagwo the power of seeing the future. I know you see yourself as the chairman, but you don't have the understanding of the roles a chairman plays. You don't. Nĩ mũrigo mũnene mũno. Rĩu ngĩrĩ haha ũgĩkunda tani. No nĩ nyume haha nyambĩrĩrie ningĩ kũmũhoera. Ngai teithia Ngamini ndakanagwe na nduthi. Teithia kĩmemia ngari ĩyo ndĩkamũikie rũĩ. That is my work. Ningĩ mũndũ ũngĩ nĩ arwarire nĩ ndengerie thibitarĩ kũmũhoera. What am I doing? The chairman is struggling. Yeah. The chairman is struggling and you think it is a bed of roses. It is not. Gĩthũngũ nĩ kĩario because once we have visitors from UK, USA, Austria, Australia, Nigeria, all these people, South Africa. Andũ acio nĩ magũbatara kwarĩrio gĩthũngũ. Ũyũ ongeria kĩrĩkũ? What English can you speak? Mwarimũ ndangĩhota kwaria tondũ ndarĩ magego. Akwambĩrĩria gũkũ. What's that? No ithe wa Njoki ũngĩaria na ndagĩũkaga kanitha hĩndĩ ciothe. The chairman has a burden. Njeri njĩkĩrĩre ĩngĩ. Put for me some Ngamini tumia. Stupid.